Good. Thank you muno githii na mbere kwirorera Inoro TV ni twamba gucanjamuka hanini rocine nake governor wa mbere wa county ya Kiambu Mheshimiwa William Kabogo ni akorwo akinya tuna kiriu thini wa studio nigetha turore maundu ma oteti wa kirimaine na thank you muno message ni nyingi muno ndona muhatu mahinda-ini riu tugucanjamukaga mukiuria governor governor kai oreire kuri ni akinya tuna thini wa studio amona direct ni rari ambiririe ithaa riri ria thaa igire. Governor Kabogo niwe wa mbere guthurwo kuria county ya Kiambu na njira ngui aya nio mambire kiondo kia devolution, aya nio mambiririe muthingi wa wathani wa matura. Mheshimiwa Kabogo geithie karucini, karibu sana Inoro TV. Kwa muno marata yakwa na ndakara ne kujita guku Inoro neguo karibu sana tukiareria andu aitu tukimere cia thire cia ikuruki no ndierega guku nema na tigukira uguo rimwe mundu nenda kwamba kwirorera na ngoragwo ndi mundu mwathiki wero thio kahuruke ri ukamba ugathie gatengera kuo ngekoria njugu ugathie guikeria no riu twiroreire tukoiga angane tugutiga gukira tondu ne tugitengerire muno bururi ni uthire muno na kohana ta kwena githurano wikie guka na gutire githurano mathina maria me bururi ni maingi muno na tutangirorera tumenye ura tugwika ta bururi tukue mathina maitu tare mathina maitu tondu toguo ndirakoretwo ngirite ngoiga reke ciume nene reke meke ura megwika tondu utari gite-ini ri there is very little yugeka no ne twagirwo ne gutiga gukira tukambiria gukosoa handu haha hatirathi wega ukinyiria riu Mheshimiwa Kabogo niho wonete hatarathi wega tareu miturire ni rituhite muno na mundu no ria kaba waraiga ni rituhite muno niki agite ni ndi andu marutaga wira gwakwa ndio barabara-ini uria kurari kwaya gukorwo kwina security ugakora ni undu wa wagi wa mbia na andu ni mathomire na magithie makiaga mawira ri kiria mangiona kianarua ni gukutha thimu kiria angiona kianarua gwaku mucie agithambia ngari ni ona kindu akahituka nakio neguo tondu ni muhutu na maundu mau ri ni bururi mugima ti ha gikuyu-ini ni bururi mugima koguo bururi utarakura ri na gukura kwa bururi tikugea na iwanja cia mubira acha ni kugea na opportunities ati mundu wothe wi bururi ni wina batana wira eto ria guthia Ngeretha na kuria kungi ndungiaga pound 10 ithaa no guku uthomire watuika nginya engineer no nduri na hakuroka na nduri na hakuroka nduri na handu nginyitirira nari ugikuri twarithia maku na mbere correct na nikiona ta mikorene ria na micinga ni anake possibly mathomete nginya mena degree ucio ndari undu atoe wa internet ndari undu atoe wa mucinga ndari undu atoe wa kudeal na maundu maria angicemania na mwe muici neguo uguo ni kuga bururi witu ndarathi wega ugacoka wakirigwa atire bururi na ni utongire ri tondu tutirari uhoro wa budget ya 100 billion iria ciakoragwo ci cia Moi turari uhoro 1.5 2 trillion na gutiragira makiria. You understand? Taro musuka yo we hori ni uguthira ndugutura ni uguthira asa gutiri ndutura gutire kihukanio gitarira gutiri ndutura riria wona gwatuka ugacoka gugakea ukamenya muthenya 24 mathaa ni mathira neguo uhoro wathira ri ndugucenjia mikarire yaku nani Jumatatu we wathira Saturday tugacoka haria twari kiambiriria muikarire hana atia neguo bururi hana atia na nie githurano kiria kiroka ri no gathurana ngai angijiga muoyo neguo na ngehenda guthurana kuringana na uria nyonete. Thank you Mheshimiwa Kabogo ni njue mwiroreri ni ugutuma kiuria kana mawoni gwa 2248 goko studio tuna governor wa mbere wa county ya Kiambu Mheshimiwa William Kabogo na mbere ndakiri mubunge kuria kundu gugwitwo Juja mundu no yuria atiriri Mheshimiwa Kabogo twekorire atia haha turi uria twekete ndugure ni twasiumaga maundu muno tarau githurano gioka twambiriria hau tondu twi haria turi ni utongoria uria twinaguo na ti utongoria wa president wiki acha kuma MCA nginya president andu acio mekiritwo wabici ni ithui neguo
no tukoragwo na kamutuo tuka excitewo muno githurano gitana thuranwo hinde ya campaign tuka excitewo muno na kwirirwo maundu maingi mamwe ni uramenya matigekeka. You understand? Tauri rĩrĩa wĩrĩtwo rĩikaraga no kũhihinya thimũ ũgathondeka mbia you know kaundu kau cia ukora ikaire wathi uguo before githurano ri tugakiguthuka tugaikia kura wiki ithatu igithira tukambiria kwamba tukarira inyue tukamwonia gicagi inyue nyau ekumutwara na ndakwira no macokagio kana magathura andu angi mundu ndari agia na njira ya gukorwo handu ona gutongoria munada no ni mwamugutha giti kia MP athie kuria ndari ona muthenya umwe moka gicagi makambia gutwira finance bill ya hitukire anga magikatia mundu rio taxaga bururi my friend the president athondekaga plan yake ya mahuthira mambia na kuria ikorogotwo tondu ni kurogota na kuhuthira thirikari ndiri biacara huraga ni kurogota na kuhuthira kuriha mishara na kuriha maendeleo igathie kauga twathrora njira ino ni tukuona bilioni ciganona niguo tutumire bara ciganona gwikona ciganona kuriha mathire agatwara rugano ruu kuria bunge iciriro ria bururi oguo mubunge waku agirirwo ni gukorwo maitho muno hau we ndukahatiririo we ndukahatiririo koguo kiria giothe wanona kihitukite bunge finance act kihitukitio ni mubunge ria we wathurire na primary duty ya mubunge ri bwana Kang'ethere ni kurora thirikari executive ireka atia iguru ria mwananchi uyu ni ndugamiriire oversight ucio niguo wira wa bunge na guthondeka mawatho maria mari translateagirwo magotini no ru twathire tondu gutiari devolution tenere tugithondeka CDF ire yari njaga muno tondu yagitwaraga maendeleo constituency no riria devolution irokire ri CDF bata wayo ni uriku ati ni maheanaga basari nema niguo maroiga ni hari kamite etagwo ya CDF thini wa constituency niyo ikaraga thi kugaya ni maranyua cai mena allowances mbeca icio roimoha o hare milioni 130 icoke iheanwo na kimenyano ati fomu ni yendagio nwanyita ni njiguite uguo na waheo 10 angani ugucokia 2 ni maundu ta mau kigiria kiria kigituma mbeca icio cioyo ciothe citwarwo ministry ya githomo gituike gia tuhuri na hatiri kindu gikuhuthirwo na ndururu guthie undu ungitiga guthie kuriha thukuru ri mubunge niyo ya bara ya gwa Kairu guthie kwa Mundia athondeke na ni kuri kera na kura mubunge kamite yake ikare thuthurie no kuheo tendeo egukorwo ya mbeca cigana kickback ni bia cigana mbeca ici cingiaga kuoywo ciothe itwarwo kwi ministry ya barari mero mathondeke bara ciothe mubunge tigane no horo wa bia na kuhuthira maendeleo atigire department icio ingi agathio kurora wiro cio agathio kurora wiro cio na kuria bunge irehwo ni ukuona mbeca ni guthi kuhuthika wega niguo no ru hau matigerekia the twitwo unconstitutional maita matatu na igoti atari ica ikuhe kuratwekire ariu maroigire gutiri kundu irathi irio kuo no igotire augire igathira ni 2025 2026 au uguo no kuhana uguo ri no marenda gwitigeria tondu kiu no kio kigena kiria makoragwo nakio na we niwe in charge na gutiri kundu angitwarwo na ngikauru tondu auditor general athia rehe uhoro ucio urehagwo bunge haya thegio Mheshimiwa Kabogo keru twingire ndeto-ini cia iria kuwa hinda-ini riri cia deputy president na thiriti yao na ndio ni kiama giaku gia Tujibebe wa Kenya Party ni muraheo kigino na inywe kia political parties fund ndio ni kiama giaku munene na mugwikirio kindu itatwire atiri gikanagerio kuringana na iteiria mwondire iteiria mwana matigeterera ati Tujibebe na bia nyingi ona cia kuria wa visit kana ikuigana no wega ikinya no ikereka neguo itajira atiriri na hamwe na mwiroreri witu we urona ati horo uyu wa kuhagurwo ni bunge
kwa deputy president Rigathi wa Gachagua rucio niguo muingi utanyitwo gukaheana mawoni acoke mwenyewe etetere muthenya wa Jumaine hwaine ciro acoke utoro kuria bunge ya Senate uri ta umwe wa atongoria guku Kirimaine Mheshimiwa Kabogo mawoni maku ni mariku wa mbere ti horo muthaka no we ho riu the elephant is in the room. Yes. Ni ria ndawiguire ria mbere ta wiki cigano na thiru ri ndarigirwo twakinya haha atia na ngakuhengere kano ya muthuri na mutumia ni moihana muri anake na muiretu mwetekera ni muguikara hamwe miaka yanyu yothe na till death do us part ito ni wakiragwo ino nayo ri ni uhiki wa till 5 years do us part wakinyire ha ati ne mare manuo to tikiuga matire manetwo na korwo president ndararia tondu tuigwete rugano rwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua no uyu ungi tutigwete ndararia akirete ki ona gathiti omuthi akirete silence ne aragia gukira ni kwaragia rimwe tugakerigwa atiri hakinyire ha riu hindi iyo ni ha mapatire ni riria ndonire Mheshimiwa Gachagua ambiria kwaria uhoro wa NIS uria mareka ndamenyira ha na thina hena undu hena uhoro na ni ukuma ni ne ngoretwo ngiaria ngoiga tarundo igire Sunday eno erathirire ngai Mheshimiwa Gachagua andu amena ndeto cia gukuhagura na ni uraiga usiguze murima niguo tuhote guka in your defense ri ni wagiro ni gutwira ni maundu mariku maraguza murima ne bara iria ciare cia mau wageririe gwikira mbia cabinet ikiruta muti wa mbere ne kahua wathire gwitwika macani na kahua itikwohanirwo thire no igwa na cukari ni ikwohanirwo tuhe niki maundu maria maratuhutia niguo tuhote guka to your defense diga na kumaigwani you get leo tugwikora tukigucia the tribal card na bururio ni very tribal wanaigwa rugano rwa 42 against 1 wanaruigwa ndaigwete horo ucio 2007 leo wekuo na ni ukuigwa blame ne guthie ehe arane maranyitanire na Raila ni ndoigete no makanyitana no ugete ni moya ine and there is no permanent enemy or permanent friend thini wa siasa acha leo ule jogu yenyu banini haria tuli Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni muthitange ni bunge ya Kenya ne kamwira maundu 11 ona tukiendaga kumutetera eri umwe witu ri hau niwe okwiruta ona kungikorwo kuhana atia niwe okwiruta tondu thitango cio nowe ungicokia you understand tondu kuma independence kuhitukia mswada thini wa bunge wina 2/3 gutire gwakorwo kwi raithi no utare ni maigana mahitukite na 2/3 leo korwo ni hatikaine niguo hatikaine na digenda kumukenia ndimwira ndari hatikaine hatikaine view no ne obukaga ona ebute wethitura na gutwira ithuiri ni tukuhota ta rucio ngano iria igakorwo ikirutwo kou mathukuru-ini kou mwagwetari maundu mau mamwe ni magirwo ni kwario kou mehoi kana matiriho nwanyita tondu onawe umuthi murwa nyukwa angenyitwo na nguku yene murwa nyukwa ni ukuhota kuhura kugabu ndaka twarwo no aria no mari muku no ni ukugererio kiasi koguo undu uyu ri
ti mwega ona he muthamaki kana ni ngeciria eho kumuruta tondu ne hinya muno ukirute deputy wakwa Gireji kuria nie itekwenda matiratwira ni ha moranirwo no fununu turaigua niki kiagiririe matwite ithuĩ twĩtwo atongoria a gũkũ mĩrima ĩtwo tũkĩrĩ kuo na kete andũ a gwake cira ũcio ũrorwo nĩ athuri tondũ twarĩ kuo tũgĩthurana kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũthiĩ nyamũ ya Mudavadi ha Bomas nginya gũkinya gũcagũra Gachagua atuĩke nĩwe candidate wa deputy president kĩama-inĩ kĩa muungano wa UDA Kenya Kwanza niki kiagiririe Muigebu iyo no yumutengerio inyue ukai andu ha hena thina tondu tadu tugithie mheshimiwa Ruto agioka kuga Gachagua ni weri nitwaikarire kuria utire mundu toy mathaa ta 48-72 wale cira munene muno na tulio hau uyu ni ageririe kuonania tarenda guteithio gucagura neguo tukimuteithia na twamuteithia mundu na twamuneire ri itondu ni horo tari na thiri anairwo kithure kindiki hindi iyo na ni ndireiga kithure niwe wagire ni gukorwo eho riu ndireiga uguo ndireiga ora kwahanire hindi iyo na uria twiguaga ni gwagithire Gachagua ni arugamire muno ni njamba arugamire akiuga ti aya maranjaura wahe uria gwathia haha oro wa aya ni mathura mundu ni twari kiriko nawe koguo ni andu adige ma blame niwe na ni ndambire kwirorera ngiuga yagithe mundu ni njamba no saba ni ukenda kurorwo haria uragithie ni gwagithirira gwathire agituika munene ni aruma nake na ndirageria kuga atiriri hindi yo twekaga uguo ri tutiari andu eri twari andu ta 25 na korwo ona mheshimiwa Gachagua ni aratwitire mweri umwe na nuthu muthiru ri andu 25 amwe itu ni tungiageririe gukinyira mundu uyu ungi tikumuria atiriri watwirire mundu uyu ni mundu uria mukuruta wira nake leo ni kuroneka ta murare manuo niki kiuru tondu na mungihitania na mutumia nduhuraga umetie riu bio aca athie muthondekaga uria we ugwita thuri aria murugamiriire best man na aria ange me hakuhi kana hiyo na ithe ukimwire mundu ni anemire no riu ni tukirite hau water is under the bridge haya riu ri ciuria nyingi muno iroka haha na maoni maingi muno maroka Mheshimiwa Kabogo Mwangi wa tukararauga ira itha wa Nchiro kuma thiene kwa nyitanire guothe no ta njira atiriri relationship ya munene na munini wake taru kiro ginya makaunti-ini no uraigua magavana mamwe makihahithio nigetha nini ao moe kugia nini ne mahahithirio ta kuria Githii ibati ukorwo ihana atia hihi he handu watho kwa maoni maku Mheshimiwa Kabogo watho wina maiti ubati ucenjio tukaroraga munene na munini magithuruka wega taru ni ugijuria ri watho wa kuhagura gavana ri taru he umwe wa hagurwo ro riu wa Kitale ni gavana wa Kericho Eric Mutai watho wagirirwo ni kurorwo uria uge protect maundu mau guthie na mbere unnecessarily na kiugo ni unnecessarily na ni ngiurio watho tungithondeka atiari ingiuga watho wa kuhagura deputy president kana president kana governor angikorwo kahinda karia gatigarite ni makiria ma mwaka umwe muhagure governor mugucoka kiwanja inyuothe niguo andu matige gutengera kweheria governor aikarage na guoya na hindi yo ri acoceretwo ni uyu wi haha thi tondu ni ekuona gite narua
Yoanyita iko aria gikorwo ni twaigania president ire handu hakuga must go oime deputy oeri etondo deputy nake no akegeta ma uti mundu tagenda gutuika president akorwo kahinda karia gatigarite ni makiria ma mwaka omweri ene miaka omwe na nuthu guthie 3 tucoka gicagi othe tukagere mandate kwi mu Kenya tondu cio nowe wacagurire timu iyo kogwo ungeigwa deputy waku ni mwarema nori tungicenjia watho na kahinda karia gatigarite ni tagaka kamia keta turi tungia macokia kiwanja na korone macoke kiwanja ungemenya mangiugiririo kugirirwo uria kuhana umuthe nego uria kuhana umuthe ogwo watho naguo ni wikaraga it's not permanent na tuigire ti njaga 20% katiba kogwo yale na 20% irenda gwikwa atia haha ni party ya 20% ndo feregenywo nego ogwo riu no riu hau turi watho ria twina ku ni uria atoy wagehera uyu oe taruko keriso kana Kiambu kwane waitito ne hagurirwo nego na gwe kundu kungi Sonko ne hagurirwo nego ona Meru ri ne igotire nyitereire na it's not for too long etondo igotire tigigethie miaka 3 mane maundu na ninge watho tocio wa ma petition ma kweheria governor na kuruta magiro ni guthira within a given time toria rura shida ushida wo wiki 3 gathira you understand mundu ra woragire George Floyd acirire thiko 21 akioho cira ugacirwo gathira nigetha andu makohorana no ndanyita kiundu giki gikuo ri tikuga ni githaka o ene he president itondo ahota gukira wicirie ni kiega muno ona kege kumwaka ndoro biu itondo kuma mabururi ni mothe majari na mundu ni akenda gutwika smart ugaikara wega kuri aria marakuona ri mareciria uhoro urathi na mbere niki haya thegi Mheshimiwa Kabogo hena ciuria ndirona hangirwo ngurie tutigetie ndagika nini tutiri he nundu wa mathaa wewe mutongoria wa kiama gitagwo Tuji Bebe kuri na atongoria agigikoini mena ciama urona atia rucio rwa kirima rucio rwa rurire ruru rwa Gikuyu na muri ta atongoria ri no mwetikire kunyitana mukoro kiama kimwe ciuria icio cioka igire future ya rurire na kunyitana ni wega no siasa citura ihana ri kunyitana muiguane ni kiama kiri kumuguthi na kio tondu kwiragwo ciama ni iriene aro no wega ni ndenda Tuji Bebe ni ingiuga na tugere mode kunyitana tuthondeka kiama kimwe ri tuthie na ciama citu uria ihana ri ni ndoigire andu aya ni tumoi andu aya no aria naririkana twari nao 27 na haria andu aya gutiri ungeika ungehota gwathana uri ugienja no nginya mageka atia makanyitana korwo twathire kihiko giki na ciama ingi twina MPs aitu nduranyita matari ya UDA ni ya Jibebe ni ya Farmers ni ya K riu tungiikarite thi haria Intercontinental tukiaria nie Kionjori Wagiwairi na kiama giake twina bunge aitu uhoro uyu wa kuhagura mundu uyu ri mukwenda tuikare atia riu hau tutingihota tondu mathire makigira gikabu kibiria kene giki kiroka we have a chance tutikana tonye kiama kene akorwo ni arenda kihiko nio kiahikanie na kiama niguo hangikagia divorce ri ikamba kwariririo ni ithue na gutiri undu by the way tungioite citu ciothe twambiririe kwaria riu ukabira tuoite citu ciothe kuma ha Juja nginya mwisho wa Meru itecio ciothe metikiritie guthi mwena umwe haria tuthandi ndingeneka no riu twaguthukire tukiguthuka tugithi tukiringa handu hariku haria riu hau tutingirika ringi korwo ne nie nderorio no ndio niki twikaga githurano gia Kenya tuka excite muno Abuga maraugire Rigathi wa Gachagua deputy president ainokere kwa maoni maku Mheshimiwa Kabogo mena mahitia mekete no riu
meario marĩtie rĩ mahetwo hinya ũcio nĩ katiba. They are doing what is allowed. Kana nĩkũ hihinywo kana kwĩrwo mareka ũguo within the law. Na nĩkĩo waiguire kiuga atĩrĩrĩ Gen Z matengeretie bũrũri nginya andũ magathitũka. No maroiga ng'ania no nginya athiĩ. Ng'ania no nginya athiĩ. Na niĩ ngoiga atĩrĩrĩ wait a minute. Ekũgera ha. No nginya athiĩ ekũgera ha. Nĩguo. Nĩ mwathiĩ mwamũhagũra ũmũthĩ rũciũ nĩ oima kũrĩa. Gũtirĩ IEBC. Alafu. Haya Wanyuke Wanango Lakeview geithĩka mũno kwahota gũkorwo nĩ Pentagon ĩrĩa yarĩ ya 207 ĩrĩa rurumũra na wara rũciũ rwa kĩrĩma rwĩha tagwo Mheshimiwa Wanyuke Wanango arĩ gwĩciria hau nĩho twambĩrĩirie. Ndakwĩra ithiaga ũrĩa cioya-inĩ kana tiguo nĩguo. Ndaigua andũ makiuga atĩ Pentagon nĩracemanĩtie kũrĩa New York. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩgũkũ. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩkĩrĩa. Na nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ it is a sensitive matter. Tũngĩaga kwĩmenyerera ũhoro ũcio wa 42 against 1 no ũkorwo wĩ wama. No na ithuĩ no tũkorirwo tũrĩa kĩgu mũno nĩ gwĩtĩkĩra tũkinyio hau. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkinyio hau. Twagĩrĩirwo nĩ gũcaria mĩtĩ itũ ya kũrũa na tũrũe na ihoto with points. Haya. Ti emotions tondũ tũrĩ andũ very emotional haha. Haha bugeno. Central no tũrĩ andũ very emotional. Nĩ tũthiaga mũno na emotion handũ ha gũthiĩ na ũrĩa maũndũ mahana. Niĩ wa mbere kĩhagũro gĩkĩ rĩu kĩa Mheshimiwa Gachagua nowe ũngĩdeal nakĩo we mwenyewe. We mwenyewe nowe ithuĩ no tũmũigire mahoya-inĩ. Nowe mwenyewe no kwĩruta hau. Tondũ thitango 11 mweri mũthenya wa Tuesday nĩ ahetwo nafasi. Ndio yageka atĩa. No ndoro ĩrĩa ĩ haha nĩ ndoro biũ. Tũkĩrĩkia rĩ ũngĩtara rũrĩrĩ rũrũ atĩ andũ maragũthikĩrĩria nĩ ingĩ mũno message nĩ nyingĩ haha. Mheshimiwa Kabogo nĩ ukugĩte Gachagua agĩũka gũcagũrwo kana kwamũrwo nĩ President Ruto marũgame nake he ũndũ augire no kĩone ĩno nĩ njamba rĩu athiĩ rĩ rũrĩrĩ mũngĩenda atĩa tondũ ũrĩa wĩ haha ndarathi to ithuĩ nĩ tũramũtwara arathiĩ nĩ gũtindĩkwo nĩ aya na mũtindĩkĩre ũrĩa mokĩte naguo maroiga nĩ mũtindĩkĩre wa kĩhoto na nĩkĩo niĩ ndoigĩte Saturday mũndũ nĩ atwĩre atũhingũrĩre ngoro atwĩre haha na haha na haha ndarũgamire na inyuĩ na nĩkĩo ndĩreka atĩa ndĩraingatwo rĩu hau nĩ hakĩhĩtũkĩte haha tũrĩ hana atĩa rora mũndũ wa maitũ ndũgakorwo rĩu ũrorete riko biũ niĩ korwo nĩ niĩ Kang'ethe ndĩ haha arĩ korwo nĩ niĩ we Kabogo ndĩrorere ongeka atĩa ĩngiuga a man lives to fight another day tondũ ũkũhakwo gĩko ũrutwo na mũico wa ũhoro ndũkanarũgame ũguo wega nĩ ekete nĩ atare arore mũndũ mũgĩ ndarĩ mehere ũhoro ũrore harĩa ciro ũkinyĩte no ũcoke ũhũre ribathi kana ũhotane ũngĩona wĩna chances 50-50 soldier on no ũngĩkora nĩ 10-90 ndugu throw in the towel eherera live to fight another day no na ithuĩ tũkĩmenyerere emotions tondũ syndrome ĩno ya mũtu wetu minister nĩ anyitwo na maguta moru na nĩ mbia cia thirikari ciarutirwo igithĩ kũgũra maguta tũkauga nĩ mũndũ witũ ũrĩa ũngĩ nĩ atũhe fertilizer mahiga na mafuta athiĩ kũhagũrwo mũtu wetu niĩ ngoria atĩrĩrĩ Mũthamaki Kenyatta ararĩ president mũgĩkũyũ nĩma niĩ ndirĩ ndacemania na mũthenya ũmwe ndũmĩirwo kuota ya nyama hwaĩ-inĩ ũkĩrwo yoima kwa mũnene yoima kwĩ president wanyu Moi araikaria haha mĩaka 24 ũyũ ekuo ndĩraigua kũrĩa marirĩte gũkĩra ithuĩ kwao
kota monaga jenzi ekehora rutire ile matirari kuo riu kaundu gaka tutengagirira mutu yetu ni igihoya korwo Kennedy Ogola kurekia turarikia Kennedy Ogola ahe ugiti ya cooperatives besa ciure cooperatives ciothe cia Kenya andu maheo besa ucio nie ne wegikiria ti mundu tondu mundu ne bitu haya that syndrome of mutu yetu we must run away from it etukiaria sararuko no gukera ya mucie kamucie ne kamucie kia mwisho ka governor kiuga horo 27 ni ndagwo kiuga mutige cokera mahitia ni ukuona wega kama wakanyebe ni the presidential material gesiria eni no ingiuga ni ngoroga magite gya president ugiambiria kuigwa githogothwo kuma na haitu riu nona nitakaguruka abiria kuga atari uyu no ni uramenya nini jugite hau na ngoiga andu aya turugamite marugamite president magutiri undu magika ni itangika beta no twathi githurano-ini ni tuhingicagwo ni maundu ni gutiri handu bururi uyu ni itoikaine na maundu maria ndaneka ni moikaine me on record no twathi guthurana ri tukambiria kurehe maundu mangi kwaja kundu guku ri aikurwo githurano kirari kwa digiri ri nuthu ya andu aria mekuo matire nacio ni cia kuiya ndikwenda kugweta andu no ni oi nima neguo na igua to ndikwenda kuingira athena andu akiambu ni marakuririkana muno na thibitari thibitari marajira ni wacirorire wega taro ndona rucine ngioka TV ni ngari-ini andu manegenete ni gucenjia kwa NHIF igoka chief guthie chief ate system ni raguire you understand minister wa herothire korwo ni bururi wa jari umuthi ndakiri wira tondu andu macabite uri urari na cash no we urathondekirwo you understand kira kiragiritie ciran hamwe ri niguo imwe ngigwa ino ingi bado ithie na mbere ri niki it's just poor planning na maundu mani marehetwo maingi muno meru kai turatengera atia o kaundu ni gutengera tariu ni interview ya jereka kuona ya deputy president his excellency ya citizen ile turekia riu ni oririo adani ni ndu agura doi oigire ne onire haria cabinet no kuma hau ndoi horo wao legio you understand agire no gukorwo oi mundu wothe wikaraga cabinet yeyo ucio ni mwendia kana muthondeki wa bururi asante keto kinya hau ndu wa matha andu aitu hingorai maitho tuhingure maitho biu na twicirie riu haha ni haria heragwo kahindi meruka tondu tungikirigicerio ri ni tumirire ku ID card hianagwo ni thirikari na ritwa ria Kamau ni riwikaine kwahota gukinya handu ID card cia Kamau itige kuma menyererai na rekei twarie mwario rumwe no horo ria wi wama ugetwo wama uri utari wama ugetwo uritu wama thank you asante thank you muno ciugo cia goro na ciugo cia bata muhingure maitho njorogo wa githiji no waigwa muna ngecwari ya ndashu mwero muhingure maitho na njorogo wa githiji na kugeithia munene ni uracoka atuhe cia ugima wa mwiri mena ngecwari ya ndashu thank you muno mwiroreri titaguko kumago